A very good morning. Nĩngũ kũgeithia mũno mũno mwĩroreri wa Kijiji Official. Na ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ na gũtwenda na kwenda family ĩno. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Na ngetikia mwĩthayũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ no gwa kahinda we. Thikũ icio ti nini ngetikia mwĩna thayũ na nĩ mũmenyereirwo nĩ Ngai na ngagĩtĩkia atĩ ona kũrĩa mũtindaga Ngai no muonekanĩire na tondũ ndĩmũhoyagĩra Ngai nĩgetha mũgĩthereme na mũgĩkorwo na afya njega nĩ njũĩ mũkĩrĩ thayũ na Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Kwenda kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩu tũkwambĩrĩria video ĩno nĩ twacokereria nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. No itaneka ũguo no ngũkũririkania maũndũ marĩa ngũririkanagia mawĩra marĩa twĩnamo. And we have some very good news because kũrĩ o maũndũ Ngai agĩkĩte na tũgagĩkena nĩ tondũ wa Ngai gũgĩtwĩkĩra maũndũ marĩa twĩkĩire. Thengio nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩhũrĩra thimũ mũkanjĩra mũkwenda tũkĩarie mũgoka wabici tũgakĩaranĩria mũkanjĩria process yanyu mũgatwĩhoka na mbia cianyu na mũgatwĩhoka na tũgakiuga nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo mũgĩkĩte. Tũgũgĩthaitha Ngai atĩ maũndũ manyu nĩ mekwagĩrĩra na ndĩkĩmũririkania mawĩra macio tũkĩrĩ o namo. Nĩ tũracokeirio Serbia, we thank God. Serbia is one of the most moving country. Tutwarite andũ. Serbia is one of the most moving. Na process ya Serbia, it is only taking 1 month. Ũgagĩkorwo ũgĩkiuma gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ ũgagĩthiĩ gũkĩruta wĩra na mĩcara kĩrĩ mwega. We have Serbia. Ũngĩenda gũthiĩ Slovakia, ũgathiĩ ũkagungu mabũrũri macio nĩgetha ũgakorwo na kĩndũ wĩnakĩo meciria-inĩ maku. No gakorwo na mbica, you'll have a picture of what we are talking about. To gũkĩrwo kuna ndũĩ nĩkũ andũ amwe maroka makanjũria ndĩrenda gũthiĩ Europe, ũgakĩmũria ũrenda gũthiĩ Europe ha. Niĩ ndĩrenda gũthiĩ bũrũri wa Europe. Gũtirĩ bũrũri wa Europe. Europe is a combination of many countries. Koguo twakwĩra ũhoro wa bũrũri fulani ũkaingĩra hau ũkagungu ũgakĩona nĩ nakũ na ũgakĩgĩa na mbica ya kũrĩa ũngĩkĩenda gũthiĩ. We have twĩna bũrũri ta Slovakia na twĩna mawĩra maingĩ mũno na we thank God. Andũ arĩa mũrendaga gũthiĩ Germany, I'm sorry, Germany nĩ tũraiyũririe koguo tũtirĩ na Germany for now. Germany is out for now. Arĩa mũrakorwo mũkĩnjũria kana arĩa mũgũkĩnjũria Germany tũtirĩ nayo for now. But we have Denmark and we have Norway. Na we thank God. Nĩ tũratũire twĩrirĩirie mũno gũkorwo na bũrũri wa Denmark, but today we thank God tondũ nĩ tũkĩrĩ na mawĩra me Denmark. Nĩ kũrĩ na andũ maranjũria mawĩra marĩa mekuo nĩ ta marĩkũ. Twĩna mawĩra ma warehouse, twĩna mawĩra ma logistics, postal logistics, andũ arĩa macagũranagia mĩrigo, andũ arĩa macagũranagia marũa mails cia gũtwarwo kũna na kũna, andũ arĩa macagũranagia mĩrigo ya gũkũ nĩ ya gũkũ, ya kũna nĩ ya kũna, acio othe warehouse. Twĩna andũ a kũpack mĩrigo ya uma factory, twĩna andũ a kũrembo mĩrigo ya uma factory, twĩna andũ angĩ a kũpakio ngo nĩ nguo, na twĩna kũndũ kũngĩ ta Norway which they are paying very well. Twĩna andũ arĩa mapakaga thamaki, andũ arĩa mapakaga iria, andũ arĩa mapakaga ngũkũ in those warehouses. Warehouse nĩ irĩ mawĩra maingĩ mũno. We have cleaners, we have twĩna mawĩra macio mothe. All of them are non-skilled work, non-skilled jobs. Icio nĩcio twĩnacio. Are you there? You have a passport. Tũraugire mwaka ũyũ gũtirĩ kũiga passport yaku nyũmba. Wĩrutĩre na you exercise your faith nĩgetha faith ĩyo nayo Ngai akĩmĩone ame-activate. Ndũkaige passport yaku nyũmba. Wĩ hau wĩna mĩaka kuma mĩaka 19 nginya mĩaka 55 nĩ tũgũkũhe wĩra. Tiga gwĩtigĩra ũkabaraninie na ithuĩ nĩgetha tũgĩkwĩre maũndũ maingĩ. Na wakĩhũrĩra thimũ nĩ tũgũgĩkwĩra kũrĩa tũgĩkoragwo nĩgetha tũkĩaranĩrie. Karibu sana kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno. Namba yakwa ndĩrĩ ĩracenjia no ĩrĩa 072227 8742 0722278742. Karibu sana kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. Thank you so much producer witũ. Thank you for Ngai witũ akũrathime nawe nĩ tondũ wa gũkoragwo ho hĩndĩ ĩrĩa tũgũgĩũka. Karibu sana mwĩroreri wa Kijiji Official. Nĩ ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ na mũthenya ũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Patrick. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgĩa na ũũgĩ. Amwe tũrĩ o hau in the state of confusion.
in the state ya kwaga ku understand niki Patrick arauga no with time no to ku understand with time koguo ogoro we hau we state ni ya kurigwo ni atia Patrick arauga you are still confused ulio hau ukigeria gutara namba don't worry you're on the right track ulio hau ukirumana ni ndonire mwa akwira ni go study the numerology or something like that na aragi gwitona divine or something like that you also it's okay on our way you are on the right track to ni kumenya utoi muthenya uri uri menya no uri gikena na twi haha nigetha tugigayane ugi na tugayane umenyo wi hau na no urakeigua ni ugukirumana you are okay but riu we murumani I think tutige kuonera ya time ya gukorwo ati tutige kuhe audience iyo ya gugituruma koguo no gukiruma na uhoro ucio gikume anyway tondu no gukiri andu magikoragwo makiri na ngoma marenda ku impact others negative energy but I think we don't even have that airtime ya negative energy ni tukirite ku ithuĩ we want to impact people with positivity uria ugukienda na karibu sana Patrick na tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa gugituika one of us na twagwitandukiraga kugiuka na ni tukio Ngai ni agikumenyereire gwenda ugeithie mwiroreri witu ni tondu umuthi we have a couple of things ni tondu ni turirwo tutiracokia ciuria igathiria we are still in the foundation actually tutieherete hau foundation ini koguo mwiroreri witu tuwie rathi tondu turio hau eno na nini ketijijo I'm still learning koguo wona ringi ni ndoria kiuria ni haria ndaiguira ugeka atia we are going to get there at the end of the day koguo karibu sana ugeithie mwiroreri witu nigetha tucoke tuhoe nigetha tukiingire thiini wa topic ya muthenya wa umuthi mahinda maya ngomba gucokeria Ngai ngatho ndu wa gutikinyaniria mahinda maya guka kiungano-ini giki kigunya-ini tondu muti uyu ri ndungimenya ka wakurite ukerwo hatiriri we no ga provide shade ira kiugo kia Ngai ga promoter amen koguo gakorwo ukimenya ati ona muti to uyu ri ni uratuthikiriria na ni uraitwara energy maundu maria turaria ri muti uyu ni ura in the cosmos ni uratwara energy iriku ni uratwara positive energy no gakorwo ukimenya atiriri hatiri ona kaundu kanini mundu ekaga kinyaga eciria gothe gatatwikaga accounted thiini wa mbere ya Ngai na ndukanaikara uguo wiciria atiriri uria witaga kana uria andu magwitaga ati uguo niguo ukoragwo wi muhimu muno uria Ngai akui uguo niguo ki very important ota wita muhunjia reverend bishop ugeita ona rito inene muno na muheshimiwa no maitho-ini ma Ngai nduri kiu we onekaga wi woof ndigarwanyita na riu weri ndũhota gũtũra wĩtaga niĩ ngoragwo ndĩ mũthingu niĩ ngoragwo hana ona ũgatũraga waku no gũikagia mĩguĩ no ndũramenya atĩrĩrĩ we wĩ wolf and you have the wicked one kana we of the evil one kocoka tũkamenya atĩrĩrĩ Jesu Kristo rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ rĩ wenda kũnjĩra nĩ akoragwo na hard time kana akoragwo na smooth ride of course he had a very hard time tondũ one thing maũndũ marĩa aragia rĩ andũ arĩa metagwo Pharisee na Sadducees rĩ nĩ mokaga makamwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũthomete ũhoro wa watho na ũhoro wa mu ũngĩũka atĩ wambi gũtwĩra maũndũ ona Ngai witũ aigĩte atĩ ũhane tarĩ warakararia koguo menye nĩ ahũragwo mbara mũno ũgakora kinya he andũ kinya akenda kũhũrwo na mahiga tondu riria aigite ati temple ira yakitwo ni Solomon ni akomitharia na thikũ ithatũ nake ringi ndi kaundu kau gatironeka kaundu kau anga mundu ucio ena kamurimo anogo ni kwale ogo ni kwale mathare hindi yo ri ndu kuna andu ana miri ni angithiite agetwo kero mwana waku ndore ta murwaru handu riu tigere tukimenya atiriri andu aria mena normal knowledge kana maundu maya tungiuga ni average maundu maria above average mona maundu mau tatari mona tari mundu ona undu Ngai meragwo ni aguruki kwa maundu ungikorwo we ni urona in the spirit kana ni urona kana ugakorwo wana wi muthomu muno ugikorwo thomete na mabuku ukiri maundu mamwe urionekaga atiri mundu maundu maria araria ri tutirama understand koguo mundu ni muguruki koguo mundu uyu ri ni ndiriona tesa
na no nginyagia ukorwo wi extraordinary nigetha uhote kumenya maundu manga Magai. to maundu magai mangi ni extraordinary. Sure. Na wi ordinary ri ona gikugerio wara wikirio migui we nduri menyaga uriugaga atiriri no bahati ba uriugaga no mubango wanga no menye Ngai ndako wagiciriria mundu maundu moru Niguo. ndugaikare uge atiriri ucio aratutigire irari wendi wanga nie mwana wakwa ni akomete thibitari ucio urari mubango wanga gutire maundu ta mariko Ngai witu atetheragira maundu mega ndio ndikwenda kwaria muno ri ngenda ugitwambiririe na mahoya nigetha tukihabe kwambiriria. Rekei tuhoe. Almighty God, in the name of Jesus Christ, we thank you this morning. We give you glory, we give you honor. There is none who is like you. We choose to love you and we choose to obey you this morning. Thank you because of the power of resurrection. Thank you because of the power of forgiveness. We thank you because you're going to forgive us through your Son, Jesus Christ. As we start this program, dear Lord, I pray that you start together with us. Holy Spirit, encamp together with us, and that we may go together with you as we speak knowledge to your people, and even as we get knowledge back to ourselves, dear Lord, I pray that you be together with us. Impact us with your love and grace and knowledge in the name of Jesus Christ. We start together with you and we finish together with you. In the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen. Amen. Karibu sana, mwiroreri. Thank you. Nima. Ndugitua kugari. Nima muda thia agicongagwo na wetagwo gucunga icuri. Tondu one thing ri hingo ciothe ukihoya ri wagi kuhoya na ruga iria waciarirwo nayo. Anyita. Tondu ringi matire ma understand. No kihoya. Ruga iria we waciarwo ri. Kana iria wamenyire riria wari kana kanini ri. Ruga iria wakorire kiario ri nitio iyo ruga ya mama umenye iyo niyo ruga ria kinya tha icio gikorwo no gwatiri no ambie kurira na githungu ona igwitaga mama ona riria mundu arathi kugia na accident kana ria hatikaini ri etaga Ngai na ritwa ria ki Ngai na ritwa ria ki ria mamu wao tondu riri mamu wanyu kihumo giaku ri kana mayaku ri korwo na maitwa na Ngai witu ri ni connected na rugai ucoke umenye atiriri taru English language ri umenye ikoragwo na horo of misspelling kana spelling kana horo onagua kindu gitwa spelling ri yarimana na kindu gitwa spell he maundu mangi makoragwo ni cards wakorwo waria kiugo gia githungu na ni kuhoya rahoya no riria wahoya haria ri kiugo kira wahuthira kira work against your prayers to ni part of the spell kana kingi ona wahota kwaria Yesu waria githungu no ndunamenya aria matungaga ruga teyo ri some words marutite anyita tutiagio ni kuhoya na githungu wagi ukahoya na ruga ya mama tareke nguri atiriri ndeto ici mutuheaga ri tondu no urie njitikiria tu njurie ana ndire arrogant nima no riu ri mundu agoka haha agoka na kiundu giake uyu giake uyu giake ndeto ici uratuhe ri tukaga rimwe na ku understand na mutuka understand tondu o ithuothe ri kuri andu mathia cukuru makanyita na ihenya kuri angi matanyitaga na ihenya no hote go cia authenticate kana is there any proof ya ndeto ici urario horo wacio tondu he mundu ndironire akwira atiriri uthomete kindu gitagwo numerology study of numbers ndanyita haya ndirathie YouTube ndirakora muthuri ungi mu Nigeria decode actually ni hario taraigua wega ndaraumukania biu nduranyita kiria kiu kiao no ara decode uhoro wa numbers na kauga numbers ni huthikaga muno especially in the dark kingdom nicio namba iria ihuthikaga na in the dark kingdom ri makofirie uhoro wa decoding from the kingdom of God kingdom ya Ngai the witu nikuo tondu when you have tungigakorwo na kindu fake ni tukoragwo na original so agikorwo kingdom ni ya saitani ni kuhuthikaga decoding ya numbers iri ni kuonanio na matu-ini ni kuhuthikaga so we githomo giki urutite wa mbere urutite ku ni guthoma wathomire ni ugi wa Ngai
what is okay, I understand you are in the medic. Ke gucokeri kiure ki ni maundu maya ri ni uri riri ni uri wakorwo uyi undu wacoka ningi wathie ugathie ukagia na kindu gigitwo riri ni ta ria Paul athia Damascus agithie akigia na riri ni ta ria kinya mundu uri wa no rikana Eureka tondu mundu ucio ri ainvetire kaundu akambia kuga Eureka yani kaundu ka mumakia kari gotere ni invent kaundu formula ataroi kana ugaikara ukagia na kiundu aiga atiri hi kumbe maundu mathiaga o ngakwira atiri thiini wa mweri wa 6 mweri wa 11 mweri 6 2022 ikwira he mwanake twathomaga nake nderoreire YouTube anyita ngiroreraga story na ga story kari ari tondu kamakirie muno ri ndakeroire maita ta 10 ngarigwo atiri ating'ania no ri gatinda ngirorera no mundu ungienda na nigetha ugie na experience ina ya Eureka movement kana ugie na kiundu giki kia kumenya maundu uria mathiaga ri ukamenyera gucokera ogo ni guthoma urathoma ukarepeat na thukuru ria twathomaga horo wa anatomy ugathoma physics chemistry maundu ta mau ri ndwathomaga noti rimwe uganyita wathomaga ucoka ugacokera handu hariku wana wakoraga noti ucokete maita ta 20 to thiini wa brain yaku ri umenye haha no na the frontal brain haniho the president na niho maundu mangi mastowagwo kugu ikero kimenya atiriri thiini wa brain yaku ri kwina neural pathways he handu wathoma kiundu kiundu kiu githiaga gigastow handu hariku ikahana tari ni tore gikorwo na memory card ikagira thimu-ini ndu ira weciria kaundu ri gathiaga gekwa store-ini iriku ndira wenda gucokera kaundu kau ri kaundu karia urathomete noko ka download gagacoke ona ungiruta gutwarithia ngari ri kaundu kau geheraga kaigagwo in the brain ndira wikaraga ona gwikara miaka 20 ri kaundu kau noko gaka download ningi twarithia ngari twaturite twarithitie ndikonite niko rugathia habit gathie gatuika tari yake wacokera kaundu maita maigana ona githie gatuika your character tondu na ngari no ri mundu ni amenyerire gukinya maguta breki maguta automatic tondu ni already yari twikire decoded in your brain tondu gikara oguo ri ni aramenya ati ndaima handikaga ona no hinge maitho Nairobi no thio hingite maitho ana kwirira mundu atiri wiha no igo mundu akwira atiri ndi haha ki ndi haha komacio nikuhota kumwirira atiriri gera hana ni urona kina ona ni kuhota ku estimate distance uri arathie umurie atiriri totari urakinya kuma riria yothe twaririe tondu urakorwo kinya no kinya mithire yaku ri undu ucio wothe ukoragwo programmete thiini wa meciria tondu kinya riria urathie handu ri ukoragwo program iyo yothe inayo ki meciria ukoragwo kumenya ndirathie kuna ndaima hana guikara ndagika cigana ona distance ndio urakorwo ikite mathabu yothe ciiki brain kutikara tukimenya atiriri meciria maitu in our brain he kindu kiho ki activateagwo riria wa repeat wa yana repetition ona bibilia ndogi guthomaga verse kamwe kaiganira ndungi understand no ngikaro gisoma maita ta 20 wacokagira kaundu karia ni kugia na understanding ona bibilia ni kwiraga Ngai no ukuhe understanding to ni riria ndathikiririe ga story ka mundu ucio ri ndathie toro ri kaundu kau niko gekiri atia kambiria gwicokera tari rwimbo meciria ngarigo atiri niki kaundu gaka karahana tari music tondu umenya atiriri umenye story riraigua ati your words are not adding up kana words are adding up ni guthondeka ki it's like a song riria uraria ma ukorwo gicreate a song na song ino gukorwo na uniformity na ni gukorwo na horo wa ri ni ta key notes yani riria uraina ri hena rhythm anyita na nikio igwa muthungu akiuga atiriri your words are adding up ni uraria ma no ngigathikiriria uigue your story is not adding up ni kuga na story cia kuri ni ta rwimbo na beats ciratwarana cia jamba anyita to ni ndathi guthikiriria ndi toro ri kaundu karia karecokera like a song anyita kinya karigo atiriri niki kaundu gaka karecokera tari ka rwimbo atiga rambe ndore ndarora ri ngeuria atiriri haha horoka 29 ngambia gutara mathabu are you a mathematician ona ti mathematician ndekorire ndina kara tondu ndirenda kwandika ga story gaka ri ngerie uramenya urakenda gukora flow ukamenya ati okirie mweri 29 tondu urenda kugia na kuru anyita tondu hingo ciothe no riria urenda guthikiriria mundu akiaria ri
kana riria mwathi lecture kindu kire watengagirira niki ni karamu na karata niguo ndirakuria atiriri tondu tutingiuka tariu uguo tuwe karamu utari undu-ini ucio ri gwire atiriri nona riria wagia na act ya kuoya karamu uguo na consciousness yaku ri he kindu ina determination ya kwenda kumenya undu umenye Ngai he undu kinya guthaka aku activate your brain ugie na kaundu ga kwenda kwika atia ugie na ka revelation toni riria riu njoire ngithikirie story na ndacoka ndoya karamu ri ndambia kuhana tari gu study da study ngambia kuona ha hena pattern iria yumiria ri hau niho ndageire na revelation ngambia kumenya mathabu ri ni mahuthika gacoka ningi thomete ri toni nyendete guthoma mabuku ma medicine na toni ngithomeire horo wa medicine ri you are in the medic field as you kiria thomeire ri thomeire njikite diploma in dental technology na no ni atiga ni kurio ri atiga ni wagi wa mbeca ri ni no nyende guthii thomere medicine nduike ndagitari munene tondu maundu mangi urona andu mararwara ri mirimu ingi andu matige gukorwo magikua ni mirimu iriku ino yi haha by design tondu ni biashara wanyita ana waigua ati kwina ndawa ati andu maraheo ri kana macini iragurwo cia guthondeka mirimu ri ingikoragwo i biashara na no nginyagia andu marero mathi na mbere kurwara nigetha biashara ino ikorwo in business wanyita no ruguti mungimenyekana ati ni urathondekwa murimu no fulani ugathira ri ona no ukorwo i target wanyita ona mana korwo you've of that na ho mundu amenye atiriri ithindo rigwa ni ndakoma niguo ndambia kuhana kaimo kauta kare repeat umenye kinya riria wakua uri ukoragwo ugiciria maundu maria wikoragwo ugiciria ni mothia namo ki na mbere mothia na mbere na riria urenda ndagutaragiria uhoro wa mundu akua ri maundu maria akoragwo agiciria ri maundu mau nimwekaga atia mathia na mbere tariu ngakwira ngo we mutumia ri kana muhiki ri wendete kujipodoa ri nona kwigemia na ithu tikwiyenda yendete na tidagicicio-ini tigaga ikura karamu ni muna ndijipodoete ni it's my weakness rumenya atiriri kinya riria wakua ri wina attachment na kujipoda no ta mundu uria riri wiriagiria ngari yake kana ri mugunda kana ona kindu na mwana wake koguo akamenya mundu ucio ri ena attachment na niyo kumuhinda ku move in the journey of life riu kamenya mundu ucio ri ona akua ri ararira acoke mwiri wanyita tondu attachment yake uri ona mwiri uriku na niyo irakumihinda kinya ku make progress koguo ona ikara ukimenyaga atiri maundu ma guku thi ri nimo magiragia kinya tumenye nga toru ni ukona mundu ukirie thaa 11 areciria uhoro wa mbia na ndakurire atiriri wokira wagi gukorwo ugiciria uhoro wa nga na uhoro wa Ngai ri tigwikara ati hingo ciothe ratinda no kuinora ina tondu there is time for everything kana tiguo ungienda kumenya uria ndaigaga ati mundu ikare agiciragia uhoro wa Ngai every now and then ri utake for instance riri we wi murimi anyita na nie tuge ithuĩ rĩrĩ tuge kuhuthira example tuge haha hena arumeri umwe eri ni arimi tiguo mari arimi ri mundurume mwe areciria angigetha kana akuhanda irio agetha ri athi acarie muhiki mari mbeca iriku no ngi areciria ahanda na agetha ri uria guthii kuruta wira wa nga athi anyitirire ngoni uhoro wa Ngai kana community guteithia ni ciana cia ndigwa na atumia ndigwa kana andu aria matehotete koguo consciousness ri yoyu ri in material things kana material gain tondu ni muhiki arenda guthi guke na kioyu ri consciousness yake ri ire horo wa guthi guteithia kuruta wira wa nga koguo ikara ukimenyaga atiri riria wina thoughts irathia ati gukorwo ni ku benefit andu a Ngai we consciousness yaku iharia kigunyinyi anyita no mundu ureciria in material about gaining material wealth kana horo wa ku gain material things ukamenya nimite ruwe mwiri mwiri-ini anyita koguo nguhupu ni ndacokia kiuria menye atiriri gitumi giakwa kumenya haria ri na uhoro ati namba ni ihuthikaga ri ni haria riu story kau ndaikarire ngicoke na ningi twatara ri numbers don't lie thimu tukikira mathabu na tukiona namba iroka ki ciroka the same numbers riu mundu angiuga atiri ati niwe withondekeire namba iriku kana uga atiri we ni gabuku wathoma handu nikio roka gutwira ki tondu story ithi kinya tha cirikire YouTube na YouTube ri Tony nderoreire story ni rakorana andu 80,000 ni meroreire hagire ona mundu umwe ngihota kumenya uria gwathire anyita Tony ndahota ku decode
anyita tugacoka tukamenya atiriri thiini wa thii no ri andu ni mari ugi mahetwo ni Ngai wanyita ndukanaikare ugage atiriri ati we noe uiga na Ngai ri andu moe Ngai wao na ruga iria makaga atia ndukanathie indi ugage ati mahoyaga ng'ombe no ngori wathie indi wakora makihoya ng'ombe taruto andu ingi marwara guku matengeragio ku indi ya ng'ombe wakirigwo atiriri ithu tugaga atiriri ithu twi Ngai na mwarwara ri kinya mundu ne kuona atiriri ni kuga iga ni muhonoku no arwara aratengeri guthondekwo ni mundu toi Ngai ndikano nyita kuringana na narrative ile tuko nayo gutikare tukimenya atiriri tutie ukorwo twi judge yes wanyita no menyage guku thiini wa universe ni kuri jurisdiction na nyamu icio raiga ri mundu rathekereire haha ati maritwa mari urauga tikiti ndiramenya kindu umenye atiriri we ni ndirakuria in the universe ri no ngikorwo mundu wa kujajaga andu ati waikarangania ukajudge waikarangania ukajudge ukamenya in the realms of existence ri ni kuri spirits koro in charge of judgment takore waigua horo wa Psalms 5 verse 25 ura waigua mundu ni araikio jera na akajajwo umenye rira wambie wira ku no kujajaga wakajajaga andu ri o activate in the realms of existence the spirits responsible for judgment wanyita ukairwo atiri gukuria ng'ania kuria theheka mundu karajaji andu muno ira kono kujaji koguo tukairwo atiri koguo weri na ukairwo atiri we ni warajaji muno akatombe tuke nae tukuja anyita no kokako kamenya atiriri your thoughts uria ndakwirire mundu maria weciragia kana mara dominate your mind ni mo uikaraga ukagere wakorwo mundu weciragia horo wa evil thoughts hingo ciothe nicio uria attractaga ki those spirits iria ciri kurehe ki maundu ma wickedness ogo uria ciri horo wa light kana horo wa promote light goodness kwaria thayo love uria attractaga kinya maundu mara spirits of love exactly anyita ko tuikare tukimenyaga atiriri ni uri jajagwo anyita tondu nawe ni uraja koguo ri ningi andu aria waiga ati ni marahoya ng'ombe ri wa majaji niki yagikorwo ni mundu ucio ni ahoya Ngai wama na ithuĩ muthungu ithuĩ ndokire guku Afrika akora mugikuyu ri ithuĩ ndagire ati mugikuyu ahoya ng'ombe kira saitani ithuĩ matigaga kinya he andu maigaga atiriri ati uguo andu mahoyaga mugumo-ini ri ati ni ucaita muthuri ungi na kuu gwitu ri agithia ni handu akagura mugunda hari na mugumo to tuge mugumo 3 agithia akiuga atiriri muti ndirenda weherio ha akirwo atiriri mugumo ndutemagwo ki akiuga maundu mau ni very primitive nditikiti maundu mariku muti ni utemwo muthee ucio arwarire thiku 7 na agi ndwagiru ni gutemwo mugumo riu maundu mangi ri utawiri tiga kurugia kanua tariu we uraciarirwo let's say for instance uraciarirwo the other day no woka guku mundu ikarite miaka hakuhi na 90 ni wambia kwagi nake ukimwiraga ndaramenya kana ukamuonithia atiriri maundu maria araria ni witchcraft kana araria maundu ataramenya rekekete na we ana nduri na experience we tondu urathire urathoma tu mabuku haria ugathomithio history ni muthungu wo konaga atiriri ate maundu mau ri maundu ni wickedness riu twire andu aitu atiriri maundu maria toi kaba gukira tondu kiria waria anything you say you be used against ndigua kinya wathi kinya borithi magiuka gwaku ri wigua werwo atia anything you say from now you have the right to remain silent tondu anything you say will be used against you nagikwira atiriri otoria gwikagwo guku thi noguo gwikagwo kiria ki iguru koguo umenye kinya maroho riria kuhe kiugo kingia rithi ta tiamba to dedicate maundu maria turaria mbere ya Ngai koguo we on the other side ri we no woka kwambia guikia migui na ithuĩ rĩrĩ tũkwĩrĩte Ngai atĩrĩ tũrenda gũkorwo twĩ andarũ irigo rwaku maũndũ marĩa tũkwarĩ tikarie maũndũ maimanĩte na ngoro citũ kana maũndũ ma kũhĩngĩca andũ tũngĩenda Ngai atũngai rĩu angĩkorwo nĩ twera Ngai ũguo na twĩna confidence na twĩna faith rĩ we waima na kũu wambia gũikia mĩgui rĩ what will happen to you something that you said will be used against in the court of the spirit wagũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai rĩ wĩna gathĩna igoti-inĩ rĩa maroho wambi kwĩra Ngai atĩrĩ niĩ Ngai rĩ mwana wakwa nĩ mũrwaru rĩ ndĩrenda school fees rĩ na niĩ ndĩrenda ũndeithie kĩ
Saitani ndakũria hũthagĩra evidence iri akaruta ki evidence. He is accuser of the brethren. Akaruta gĩbairo ng'ania nĩ akuĩte ABCD. Nona ciugo ciaku cigoka cikambia kũhũthĩka against you. No tuirie muno andũ arĩa othe maragia muno nĩ mageragĩra mathĩna maingĩ mu tondu nĩ waririe kiugo ndramenya mũndũ ũrĩa ũkũruma ũkwaragĩria rĩ nĩ mũndũ ũgũtũmĩtwo kĩa gũte ũgaithuka ũkamũkora nowe manager handũ na nĩ kũmũrumĩte tondũ wana ũkamũ undermine. Tũrĩ for example ona no gwĩke matharau kana ona ngwarĩrie kiugo ndĩna gathĩna fulani rĩ ngoka ngakora na mang'ania rĩ kumbe nowe mũnene gũkũ no ũngĩnyita twĩraga cinda karĩa ona ũgĩthiĩ harĩa ũrĩthia wĩ embarrass na thoni mũno ukamenya ukimenya atĩ you don't know who is who. Wanyita na to he kaundu ingĩaria haha kana tũra discuss haha wogakorwo na thĩna mwana waku kana gwaku rĩ mũrwarĩte mĩrimũ ndũramenya kũrĩa yumĩte ũgathiĩ kwĩ mandagĩtarĩ ũgathiĩ India teo no kaundu ndakwĩrire kaundu very simple ũgakora atĩ na kaundu kau ng'ania kũringana na ũrĩa yaririe kumbe hau hena point wanyita koguo rĩ ndika ndacokia kiuria nĩ wacokia hanini rĩu rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria na andũ angĩ na hau mbere ũhoro wa revelation na nĩ twaugire nĩ watũtarĩirie mũndũ akua kũrĩa athiaga and we are yet to decode kuria irathimo ciumaga na kirumi kiumaga no tũtikwaria ũcio ũguo mũthenya ũmũthĩ tũrenda tũthome ibuku rĩa Revelation tondũ Revelation rĩ nĩ ibuku rĩ guoya by the way nĩ ibuku rĩ guoya mũno na ona ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ matirĩ understandaga yanga ngĩona thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ ngĩona mũraika warĩ na marakara kĩaica mbarathi ya ndune ũrĩa ũngĩ akĩaica mbarathi njirũ. We don't understand that for a couple of days nĩngwenda to decode ibuku rĩa Revelation twĩnawe rũrĩa tũgwĩka rĩ niĩ one thing ndirĩ mũhunjia wanyita ona okorwo nĩ rĩarĩ nĩ thiaga kanitha ti atĩ nĩ once on a blue moon tondũ rĩu ndaikaria ngĩmenya atĩrĩ aca kanitha rĩ twarĩkirie kũmenya atĩrĩ handũ hothe he andũ erĩ kana atatũ hau Ngai nĩho kĩ na tũkĩmenya atĩrĩ hena soul spirit na body kuo Ngai eha na rĩrĩa wathi kanitha-inĩ rĩ nĩ ũrakora atĩrĩ wathi kanitha-inĩ no consciousness ya hunjia na andũ arĩa mararia harĩa rĩ it's all about prosperity wana kũigua atĩrĩrĩ tũramwarĩ crusade na nĩ gũgakorwo na miracle mũndũ agoka ahonio enaguo ũngano ũyũ wa theru warĩtio thĩinĩ nĩ Jesu Kristo mũtikanariganĩrwo nĩ ũngano wa atheru gathering gwĩkaga atĩrĩrĩ nona rĩrĩa twaungana ithuĩ meciria tũtirĩ na consciousness ũrĩa ndamũbundithagia we meciria marĩa wĩ namo rĩ na niĩ meciria marĩa ndĩ namo rĩ twĩna one consciousness toma we ũra promote ũreciria maũndũ ma ũtheri tiguo na niĩ ngĩroka nga promote maũndũ ma ũtheri twagĩa na kĩndũ gĩtagwo collective consciousness koguo nĩ kuonania atĩrĩ tũrĩa andũ ta igana rĩmwe rĩ tũngĩnyitana rĩ collective consciousness ĩrĩa rĩ nĩ to ũtheri wongererwo othe nĩ to ũrĩa wathiĩ wakora mwaki ũgĩakana wongerera kĩ ngũ nanyita koguo mwaki ũcio gũthiĩ wĩkĩte atĩa na nĩkĩo ndakwĩraga rĩrĩa ũrainĩra Ngai rĩ araika nĩ mokaga gũkũjoin wanyita nyamũ ciothe cia gĩthaka mũtĩ ta ũyũ ciothe nĩcio the voice of the master twatirĩ kĩndũ gĩtombirwo na that formula ĩrĩa ndagũbundithirie koguo rĩrĩa wambi kũinĩra Ngai kĩndũ gĩothe kĩ muoyo kĩonekaga kana gĩtonekaga no gĩgũka gũkũjoin to answer to the voice of the master tondũ harĩa master arapraisirwo no nginya nĩcio ciũke ci join it is by law ranyita na nĩkĩo rĩu wĩragwo atĩrĩ waikara harĩa kĩgunyĩ-inĩ wohana tarĩ rĩrĩ you are commander now to nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ rĩrĩa ũraria harĩa rĩ ũraria ta mũndũ rĩrĩ na tuge for example rĩ ũthiĩ state house thĩinĩ state house ndĩrĩkaine nĩ ũkoragwo kũu ũgĩkorwo kũrĩa state house rĩ woe thimũ ũhũre rĩ uge this is state house mũndũ ũrĩa ũkorwo on the receiving end rĩ nĩ kwamba kwambia kũria ũraria wĩtaũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kwambia the instruction oragia atĩrĩrĩ no tũkwaragia nake handũ ũyũ guo rĩu menye rĩrĩa wĩ kĩgunyĩ-inĩ rĩ rĩrĩa ũraria na authority because you are speaking from the source
and the source na ngikwira father ikorwo kamanisha the source of all that is kiria wona no tonaga nikio God wanyita ugacoka kerwa atiri the will of God in motion niyo Holy Spirit na tukamenya atiriri Holy Spirit ni mawatho toria gikwira force of gravity ucio ni watho Ngai igite haria na ndungiuka uge atiriri ati ni gubingana na ki the will of God kana watho wa ki ona ugikorwo wi muhoi atia ndungihinde ungihota kuhurana na ki no ri ndakwira horo wa wherever there is light darkness will always flee ucio ni watho atithirio utheri waingira nduma no nginyagia iriura ti kwehera no nginyagia iriura it is a law wanyita na wikiro kimenya atiriri to mawatho mau meri me hau he mawatho mangi na mo ndatarageria he watho ngiugaga atiriri the strong will always overcome the weak na rĩrĩa tũriga tũrarũa na principality kana harĩa Ephesians chapter 6 verse 10 harĩa twĩragwo be strong in the Lord and you are fighting against principalities and wickedness in heavenly places ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ andũ aya ũrarũa nao rĩ ũrarũa na andũ ndũmoĩ koguo consciousness yaku rĩ no nginyagia ĩkoragwo ĩ harĩa he Ngai tondũ rĩrĩa we trust we mwenyewe nĩ kuga rĩrĩa mũrĩcemanagia in battle aria to mebangite no nginyagia marĩgũtoria nanyita koguo nĩ mawatho maingĩ mũno nĩ tũrĩ matarĩria in another session andũ maikare makĩmenya atĩrĩ marahotwo nĩ kwaga ome na no nginyagia thĩinĩ wa mũjeshi mbara-inĩ rĩ nĩ aheagwo rĩrĩ code of conduct ndũngiuma haha atĩ mwathiĩ kũrũa na Al-Shabab atĩ wĩna mũcinga atĩ wathiĩ harĩa no kũrathũkia you be eliminated mena bomu ana to bomu no nginyagia ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ the rules of engagement wanyita na rules of engagement ri ni ukamenyaga atiriri thini wa the will of God ri aigite 1 2 3 ati ndaga kuhoya na ndaga kwihinga kuria na kunyua ri Satan ni ari kuhota ukamenya yo ni one of the code wegoro ukimenya atiriri riria ndaini na Ngai praises ri Ngai ndari yake goco aria andu mahenagio Ngai ana ndabataraga o mugoce ndabataraga irio it's for your own benefit tondu rĩrĩa praise Ngai rĩ ithu ndũra generate right koguo rĩrĩa ũrĩthiaga rĩ niwe ũrehereria nduma mũtũrĩre-inĩ waku ruo gĩthiĩ nayo ngo ndũkũhoete rĩ ũrĩthio hana kĩmũrĩ Saitani marĩ kũmũrĩkaga na ndurumeni makona ũthiũrũkĩirio nĩ mwa ndikana onyita handũ hothe ũrĩingĩraga no ngo haima na wickedness magakwĩhitha kinya meke atĩa nĩ to ohana mũthigari wĩna uniform mũthigari wĩna uniform angĩingĩra handũ rĩ ona hena kwĩrwo mekaga atĩa mona atameka atia ona ko ndari na bunduki ri his presence gwikaga atia adirikania ri producer itwa kinjira ate okire andu mena uniform magioka mbere yake makioria ngari yake na magithie na ndaririe koguo korwo kemenya atiriri riria wina kirauni ri ndigua put the full armor full armor already andu makiwe full armor ni kuga atia na Biblia ni rakwira atiriri kire rafatara helmet of salvation ni tigi kufia kire ona andu anduthi magikira helmet of salvation ni go protect your consciousness kana your brain todo brain yaku ni tayo control center ni state house yaku ni control maundu maku mo state of the mind state of the mind na andu ingi makuite ni undu wa maheciria tu kuheoka negative thoughts ugaka accept uga collapse the other systems anyita koguo rĩrĩa werwo pull the full armor of the Lord ruira wina helmet ori ni uramenya atiri consciousness yakwa ndirerwo ngoro ndi haria kigunya-ini koguo kamenya hingo ciothe waikara umenyete atiriri these are the rules of the engagement Psalms 91 ri ni hirahingia ukamba kuona ni nyumite kigunya-ini tondu Saitani umenye ndagoka in form of Saitani nukamwona na muting'oe Saitani ari ukahahuthirite andu aria close to you na ni Micah chapter 7 verse 5 ni rakwira atiriri tho yaku igwaku muci koguo mundu uria wendete muno kana andu aria trustite muno kana andu aria ona very close to you acio no Saitani ari ukaingira thiini wao magatuika nio menya kiria gigukate gigukuria wanyita koguo tukimenya atiriri put the full armor of God of the Lord wanyita nigetha riri ugithii uguo wina uniform wina full armor hana mujeshi
you are etagwo atia aya mathia na uniform akanitha metagwo atia jeshi la woko ona magikira nguo icio ri makorwo maki-imitate anyita koguo nawe ri thiini wa kiroho the inner man ukorwo jeshi la woko ugiukira oguo kamenyaga atiriri ruhiu rwiha ruhiu niki sword niki sword ni riri ni ma the truth koguo kamenya atiriri haria hothe urithia waria ma ona agikorwo ni handu igoti-ini na igoti-ini menya guticiragwo na mana kiho guciragwo irigwa kwina mana kihoto kihoto iri tikio githiaga tima ehotanaga ni kiho umenye atiriri kihoto niki kihuthikaga magoti-ini na andu ingi ni mathia makaria maheni to ni marona kihoto gikite atia no korwo kimenya atiriri ma ni thia rimwe kahotwo ni kiho no ma yaku ni turaga muo koguo kamenya atiriri ona ungigathi igoti-ini wirwo waria ma ni ukuohwo kana wirwo waria ma ndungihotana cira uyu kaba kurugama na ma tondu warugama na ruhiu rwaki inanatha we ona ngoro cira waku ni ukuhotwo kana utekire gute kana uigue ndinathie favorable uria ukwendaga ri umenye he hindi ugoka urihirio niguo ta hayufu tore abubire yoka kaheo akerwo atiriri nomenya ng'ombe ciaku ri ni cieka atia ni ciakua rira ugakerwo atiriri nomenya ciana ciaku ni cieka ndangethire one ngai ni guthukire mo ni ndangekire iye atiriri ndakehure thimu state house kana hure kunai kana hure muborithi fulani anita tuire no Ayubu ndekire maundu mariku athire kurugama na ma yake na tuonire manu ni ngai anyita koguo ri ukamenyaga ruhiu rwaku ni ma yaku na ma yaku ni gatuma ngai agakuhonokia ugwati-ini tugacoka tukamenya atiri uhoro wa breastplate ikoragwo i verse tondu no nyende andu mathi mathome uhoro put the full armor of the Lord mathi mamenye concept iyo yothe guo ndiramatariria mathie marore putting the full armor of God mamenye niki na ki musibi he musibi he iratu one nigetha watua gwikira ugakimenya ugwikira ki na ki it is there ruke jurie hau ha ndagukuria riri hende turatuheire haha cia matu-ini ri ni state of mind ngwire atiriri botige uratwirire guthie matu-ini ri ni state of mind but Biblia ri Biblia ni yaritie uhoro wa matu-ini either ni ithu tutoi gukidicode kana niki no tariu when you read ungithoma ibuku ria kuguririo 22 ri na no nyende turithome haha ri yabe ngwire atiriri ndizokaigua heaven hingo ciothe ukamenyaga niki ni mundurume wanyita when God created the heavens and the earth ombire mundurume Kenyambe gutaririe listen yambe mundu ndariri ona ungigathie handu ri mundu ana mwalimu agigufundithia wamba guthikiriria nigetha question you come later kenyambe tutaririe nguria atiriri in the beginning God created what the heavens and the earth in the beginning tugacoka tugathie tukaiga atiriri mundu ombirwo muthenya uriku the 6th day right riu mukore ukimenya atiriri hari raigua ati gukurerwo ati ngai ombire ati muthenya wake na akiomba kinari wagu gukorwo ukimenya mundu already ni ombitwo na aturaga mena ngai to ni gukora kinya King Solomon he andu andikite in the beginning you knew me before even the earth was formed I was there rajita ni gukora King Solomon akiandikwo aigite uguo kugu tumenya atiriri riu raigua ati ni kinya plants ni irombwo ri umenye hau noho mundu arombirwo wanyita nguria atiriri we wi nda ya mamu wanyu ri twaigire uria wariaga ki kira mami aria koguo menye irio cia mugunda ri ni cio irabomu mundu to rira raigua ati uria mamu wanyu arari iria ugethondeka wi nda ya mamu wanyu ri irio ici he undu iroka ikambia kuhuthika igabomu mwiri waku wanyita gukimenya ha kamenya ati kuma the first day
kinya haria ru ati the 6th day ya mundu arombo umenye atiriri no kubarombo in the spiritual realm haha gukorwo physically arapia ru physically na the 6th day anyita na ru nigetha tudikodi tumenye tumenye ru kinya uria gwikikaga thiini wa wumburi tobe tuthome horo wa Revelation chapter 22 tutanathoma Revelation ri ndenda twambiririe hawa uga atiriri ati iguru ri ni mundurume those are two different things kirikaniro kirauga atiriri kiambiririe mwe o kiambiriria ri Ngai atumire kugie matuini na guku thi o ni iguru na thi niguo nayo thi ndiari uria yatari atiriri ugithoma Biblia ugakorwo very keen nona gaturumo gaturumo kana koma ikorwo kimaanisha yarikia umenye atiriri iyo ni verse 1 no karikia na chapter kahingwo anyita wona hathomo in the beginning God created the heavens and the earth hau hakakirwo full stop true or false riu gigicoka connect ate hane hekirwo full stop nayo woka kuga atiriri nitakarugano gathirira hau nawe ni urenda guthi na mbere na karugano karia ni wiriwe ne gakinya muico anyita kugo korwo kimenya atiriri in the beginning God koguo matuini ri na guku thi ri icio ni indo igiri irio mbire muthenya ucio mutumia na muthuri na mutumi na haria uraigwa ari gicoka kumba haha kienda atia muthuri na mutumia literally ongoro niwe umbirwo thi na iguru ngwiri atiriri tariu weri urio existaga ri do existaga this body ithi ndikora wina other versions of you rira warota ati we ukomete uguo karotaga ri ndumenyaga we niwe wi kiroto-ini kiria kana wiciraga kurota no kawaida kurota wingiraga in another dimension anyita na wagi gukorwo kimenya atiriri ndakwirire the earth ikoragwo na 10 dimension anyita ithathatu na guku iguru na ithathatu na guku iguru na inya na guku thi ngwiriria Saitani aharurukirio ri tambe twari horo wa Lucifer ri aharurukio guku thi aguire ku dimension ni ici cia na guku aguire dimension ithathatu cia iguru heavenly nikio establishire kingdom icio anyita nikio raigua atiriri kwina wickedness in the heavenly places o kuria geraga umenye atiriri thiri ni ta nyumba ya gorofa ya gorofa ri umenye ina rumu ithathatu kuria iguru nicio ciretwo heaven anyita hene ino i ground floor niyo ethi wacoka ikuruka na guko ena underground rumu ingi ki basement inya ndikaro anyita ana gukora kundu kuretwo Titanium no igwa Titanium ma githoma horo wa Egypt ri horo wa ancient Egypt ri he maundu mangi mahithitwo kuria tondu na ugi tuthomaga kinya Biblia-ini kinya uguo urona thiini wa military medicine maundu mothe makorwo thiini wa ancient Egypt to ugi wothe woka waguire ku aya kuwe ni ta yari empire iri atawaraga that civilization ruto tumenye atiriri kuria iguru ri uguo kwina kindu gitagwo spiritual systems manyita spiritual system no the bado no ta thino turi no igua kuria iguru kwina spiritual systems hagacoka hagoka metaphysical hagacoka goka earth hagacoka tugathi sub physical hagacoka tugathi hell manyita na niho twataragirie tukimenya atiriri maundu mangihitukirio spiritual nimo moka makahanika metaphysical nao magatuika certain ati ucio no muhaka undu ucio uhanike guku ki physical realm wanyita ningi he undu ungikorwo wi spiritual ukanjirwo spiritual undu ucio ndungi manifest metaphysical na ndungi manifest ki physical wanyita ukorwo ukimenya atiriri he maundu ungihingithia wanyita maima mahanike no wahoya Ngai mahingire turahoya ithe witu ri iguru ri he maundu tungiuga ria maria twahinga guku thi na kuri iguru magwika atia kuguo korwo kimenya atiri he maundu ungihingithia na mahingwo kuria igu no he maundu mangi ati no ngigeria kuhingithia taru watinda ukihoya ati ndirenda ati ratinda ukibaidi Saitani ya andu mathia kwihinga kubaidi Saitani urakora riri urahoya undu
Kwĩ maũndũ twĩiguagĩra mũndũ aranjĩrire atĩrĩrĩ ngatina gũtinia mũmenye no nginya tũkorwo twĩ very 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 smart na discerning spirit. Mũndũ ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ Keti rĩu rĩ nĩ mũrutaga wĩra mwega no harĩ kĩndũ ndĩrenda kũmũkania mũtigacoke kũhũra caitani mũno tondũ caitani rĩ ti mũũru caitani nĩ baba mũnini. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ tũngĩtua kwaria rĩ nona mũndũ ũcio araiga atĩ caitani ti mũũru nĩ baba mũnini. Nyambe njuge atĩrĩrĩ atĩ nĩwe warĩ mũnini wa Ngai. Nyambe njuge atĩrĩrĩ nona caitani nona thĩ ĩno caitani tũngĩtua kuga ndakoragwo responsible na maũru marĩa mothe tũragerera. Wanyita na ndũkanaikare ũguo rĩrĩ ũkaiga atĩ nĩ caitani ũratũmire. Wanyita kinya rĩrĩa mũndũ e thibitarĩ mũndũ ũkomete na cancer kana kĩ ndũkana blame caita. Wanyita tondũ ndakwĩrire atĩrĩrĩ rĩu twambe tũthiĩ na haha kana twambe tũrĩkie harĩa tũkugaga. Twambe tũrĩkie tũcoke tũke haha caitani ithe mũnini. Twambe twambĩrĩrie harĩa rĩrĩ ndakwĩra kũrĩa kwĩna nyũmba ĩno ya ngoroba kũrĩa igũrũ ĩrĩa ya ngoroba top most nĩ spiritual nĩ tayo ĩra govern nĩ ta root state house no ũrĩa kwĩnaguo provincial administration ũrĩa wona hierarchy o ta ũrĩa gwĩkaga gũkũ thĩ igũrũ nĩmenye noguo kũrekwo. Koguo rĩrĩa waigua atĩ kwĩna state house rĩ nĩyo igua nĩyo ĩra direct kwĩna gũkũ thĩ ũkaigua gũkũ thĩ rĩ he watho ngiuma apa atĩ ũrĩa waigua atĩ from above ũkaigua atĩrĩ nderwo ngũnyite from powers from the above ũmenye kinya spiritually no overrule no overrule hierarchy of powers. Wanyita tondũ nĩ ũndũ ũngĩhĩtũkio spiritual no nginyagia ũhanĩke maũndũ system ici ingĩ ciĩ thĩ tondũ nĩguo hierarchy kĩrĩa ĩhana. Koguo tũikare tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ caitani agũithio kũrĩa rĩ ambire kũ establish kingdoms. Ithuĩ ndiguaga mapepo ugaga mapepo nĩ kĩ? Nĩ agents nĩ aruti a wĩra caitani. Aca nĩ kuga atĩrĩrĩ these are the prince of the air. Arĩa waigua Jesũ eragwo araruta wĩra na prince of Zerubbabel nĩ kuga atĩrĩrĩ hena prince. Rĩu nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ mapepo rĩ kana rĩrĩa ũraigua atĩ kũrĩa heaven rĩrĩ ithuĩ ndĩraigua kwĩna domain tũngĩtua domain ta kuga nĩ ta chambers. Wanyita na to icio heaven rĩ ici kũu umenye kũu no kuo kinya kwĩna chambers of realms of souls. Wanyita koguo nĩ ta university ĩno na kwĩna kinya even the sky. Wanyita kũhana nĩ ta gũkũ no nakuo kwĩna nginya horizons. Wanyita no menye atĩrĩrĩ ta rĩrĩa Danieli ndakwĩhete karũgano kau gakwĩra Danieli rĩ nĩ ambĩte kũhoya Angel Gabriel akanyita mahoya make makĩhingĩrĩrio na ũrĩa wamũhingĩirie nĩ prince of Persia. Prince of Persia. Wanyita Prince of Persia rĩ nĩ kuga mũthamaki ũrĩa watawaraga gũkũ thĩ igũrũ rĩu kũrĩa igũrũ nĩwe ũratawara nĩwe ũra manipulate maũndũ marĩa marekĩka physical. Nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ mũthamaki ũcio rĩrĩa ahotwo kũrĩa igũrũ rĩ ũthamaki wa mũndũ wĩ gũkũ thĩ ũgeka atĩa tondũ Persia kwarĩ o gũkũ. Ndĩraiga atĩrĩrĩ Persia rĩ this kingdom ĩrĩa yathanaga ithuĩ ndũgũkora kũrĩ na Babylon Empire ĩgĩcoka ĩgĩũka kĩ Middle Persia ĩgĩcoka ĩgoka kĩ Greeks na ĩgacoka ĩgoka Roman Empire. Tũkamenya atĩrĩrĩ Middle Persia rĩ nĩo mathanaga tiguo. Koguo rĩrĩa Angel Michael okire kũ-release kana kũ-rescue Angel Gabriel rĩ nĩ ambire gũthiĩ gũtoria Prince of the Persia. Wanyita na atorio rĩ nĩkĩo rĩu acokire gũka kũrehe macokio magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ tũgĩcoka kũrĩ igũrũ nĩ tũramba gũthiĩ content na Prince of Greek tondũ nĩ oro ndikananyita. Koguo ikara ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ wahota kuonaga mũndũ nĩ chifu kana nĩ mũtongoria handũ fulani no mũndũ ũcio in the metaphysical hena daimono ĩrĩa ĩratawara nĩkĩo rĩu gũkũ nĩ oro ina influence. Na tũkĩmenya atĩrĩrĩ he kĩndũ mwacagũria gĩtagwo bottom up na tukimenya nyamũ ĩno nĩ number 13 na nyamũ ĩno nĩ it is like a prince of the
of the air no nyita na prince ino ri kiria iranyua ri tamenyire number 13 irugamirire sacrifice koguo no iranyua irademand ithaka na nikio raigua maundu mothe marekika no itangiki wa thaka tugacoka ukamenya atiri ni uhoro wa rebellion koguo no nginyagia kugikorwo na uhoro wa rebel anyita tugacoka tukamenya atiri number 13 irugamirire uhoro wa judgment koguo no irarehe ki judgment anyita na rĩrĩa ũngĩenda kinya kũmenya maũndũ marĩa marekĩka magwĩkĩka bũrũri-inĩ rĩ ndĩrabatara atĩ gũtinda ũgĩthikĩrĩria atĩ prophet akwĩrage atĩrĩ niĩ ndĩronirio ũmenye andũ aya rĩ rĩmwe mũndũ nĩagũikara ũguo akona atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa kũhana rĩ na no ũhote gwĩka mathabu wone atĩrĩ ta rĩu ngĩona we maũndũ marĩa aragerera rĩ nĩngũhota kinya gũkwĩra ni kũringana na ũrĩa ndĩrona we no nginyagia ũgerere 1 2 3 wanyita rĩu bũrũri rĩ you don't have to be a rocket scientist umenye maundu maria bururi uwagerera na maundu maria ukugerera kindu kiria urabatara ri no through observation ukona kindu kia mbere tumenye atiriri consciousness ya andu ri mena uhoro wa hatred anyita hatred ni kuga atiriri riria murarwa muhuthire love mutirahuthira love riria mwahinyiririo ri handu muhoere mundu ri mwerirwo love ni ikura mundu kombo-ini na ni etoragia wickedness no hatire hinde wickedness ingitoria wickedness tondu ni ta mwaki nduhoragio na mwaki uhoragio na ki na mai kiria utari undu wamenya uhoro wa mai mai ukorwo kirugamirira kindu gigwitwo love na mai na love ni kindu kimwe na mai ni ndaria namba mugwa nikio raigua kinya magongona ma Mũgĩkũyũ ri arahuthira mai anyita tondu mai ri tuga ni universal ki ona riria wanyua poison uheagwo ki mai ona riria wi muhutu nginyuaga mai no kwe na ihenya kutumenya atiriri kure iguru ri hena ndaimono iratawara na twamenya kindu kimwe ri ni citagwo ni ta chamber cia ma roho mau tondu toyo rathana to muthamaki umwe rathana ni athamaki ingi muno na ni world over ku tukamenya atiri hari ari hena daimon hena ma principality tikie mu principality kiwe ni ba principality maingi tondu andu aria wicked ri aria mayarainite na wickedness ni o mara dominate the physical realm nanyita na ndungihota kinya guthii ugi atiri ati mundu ucio ni uguthii mukure through intellectual te mumurwe na maandamano murwe ati ni kwandika katiba ugi ati ni such elements no nginya kurirwo kuria RMC-ini na hena rules of engagement to mundu ucio ru ngithi wahota kuona mundu physical ni mundu ni physical no mundu ucio kiria kiramuma thutha ri ni very high wickedness ati mundu ucio ngigwa ati kumwataka we no gukua no ngiuthi kuga ati ni go fast ati rwe nake ndungimuhota tondu one thing ri kiria aratawara nake kuria ki no uri ungihota gutoria maroho maria ni mundu ule wiigite thiini wa kigunye haria ndamubundithia uhoro wa ki tondu ni urehota kwihumba uhoro uguo toiga uhoro wa indo cia mbara na ndungitoria ukihuthagira your own intellect kuko tumenya ona bururi uyu ri andu ingi marahuthira wickedness na wickedness yo handu mathie clockwise ri mathiete kinya clockwise magakinya the highest dimension of wickedness na hingo ciothe riria wakorwo wina wicked kana consciousness ya kureciria maundu moru na uhoro wa mathina na uhoro wa ikuhana tari hate maundu maria kwambi kugerera ri you are inviting the spirits of oppression na spirits cia gukaru kuongerera ki bara to ne kurwa muraro no riria murero muhoere bururi ri kana muhoere president tigai kumuhoera ati akue kana agie kumuhoera uru muhoere iwega nigetha haria ngo arathi na anti clockwise ri mumwikirika mukwa mugucane ndikanda mwetha haire formula iyo koguo tumenye atiriri kure iguru ri kwina power ciralu na powers ici ni kingdoms iria ciacetirwo up ni Satan na imwe twamenya ni riri itagwo prince of the air nikitagwo prince of the air na nikio raigua kinya kwina Beelzebub nanyita kwina ruo na aganga wana magika marituals ri mahota kinya access that realm wanyita ona no uthie kundu kuhoya wahoya ri ndungigia na breakthrough tondu principality iria iratawara ni ihota kurokit areas nikamenya atiriri ni control area Nairobi area fulani kuguo ni ka weekend fulani karitawaraga area riku wakora ka area kau kena umaraya kagekena territorial demons na ciothe ri
cikuria ki riera-ini no anyita ona ni does it apply kuri nginya ta riu iroto ni kuri mundu uiguaga arota na kiundu gikahanika ndarota ri nie ndirotaga no ingirota kiundu kiu ndarota no gikuhanika riu guthia atiriri riria wakoma ri turu uria ndakwirire ndakoma ngambia kugika atiri umenye riria uthio wathi wakoma uguo ri ngoma ciaku ri tondu we ndukoragwo wi individual we wina other forms of yourself anyita versions of yourself na riria wakoma uguo ri uthio ugakora atiri hena another version yaku existaga na hota gukorwo guko we ukoragwo riu wikiiga horo wa kigunyi-ini ri riria urehumba indo icio cia mbara na kiri ndurehumba physically urehumba ki spiritually ruhiu ru riria waria mari wina ruhiu ri ruhiu ru andu matire na wina ruhiu urionekaga we mundu harmless guku no thiini ina ria murupio we muragani we na daimon uria uragite ri ona thio karota kaiganie ri ndiroragire kina ukarigwo atiri mundu kinya ni arahotie kuraga nyoka cigana ona ni aroragire nyau cigana ona to in that dimension ri ni mundu is a commander na commander ni uria ngwirire uikarite haria kiria haria commander in chief ekite atia niho kigunyi-ini ndikananyita ko tuikare kumenya atiriri riria we humba indo cia mbara ri ndurehumba physically urehumba the spirit man na niwe riria warota uthia those battles uthia kurwa na those na mbara no irathi na mbere in the spiritual realm na andu aria mararwa ri andu guku thi he andu marahoya no in the spiritual realm nio mararwa ranyita na mbara iyo no iritoranio na yatoranio ri andu aria mena weekend guku ri otoria igua uria wakuire uria muthamaki werirwo mene tekeri gitumi gia gukua ri ni tondu daimon iria aratawaraga nayo kana principality iria aratawara nayo ni yatoririo yatorio ri physically nake agitorio agikua koguo menye atiriri riria mwatoria kuria ri heaven riri physically andu aria weekend ri ni gukua makaga atia matoragio nao riu ona watakuwa na mundu arari sawa ugakora mundu ucio akorirwo athire na ngari ni agire na accident na akua ungiageire heart attack tondu kuria spiritual ri kiria kiramuheaga hinya ri ni giato anyita na giatorio guku physically ni agwika atia ona mundu no mukorwo mukirwa mbara ya kiroho na mundu akorwo ni aguthiagira we wahoya ri ukaigua ng'ania ri ni arahurirwo ni stroke na ndaramenya we ri mwathi mwacemania in the field of battle tondu we ni uramenya the rules of engagement ni uramenya ati riu mukurwa murarwa na we no agutorie any time koguo we ni ukamenya that rule of engagement iria raiga atiriri the strong will always overcome the weak ukamenya ni we humba indo cia mbara wega koguo riria mwacemania ri ni wamuto nake tondu nake ni agukithaite uria magithayaga ri nake ka intentation na akaruta magongona ri ona arutite mau mothe ndanaguto riu rigua ng'ania ri no ngoda aranyendagira wega ri no akorwo ni stroke akorwo kinya no akorwo akenda riri mwana waku akue wanyita ukaiga atiriri na ngumuthondekera nguo kana karia gake goka ndikegete ati ndikahe nguo kana gakwena no gakorwo we ni urahoya na mwana waku ne thukuru akaheo nguo thie kire nguo iriku ciana igithaka kona mwana waku iga atiriri na ni gucenjania nguo eno ri tucenjanie na ki ogakora ciana uria kwenda mwana wake ati ature muono waku akue no akono wake wekira no mathi kuria guthaka ri ukona waku ni aruta nguo mera macenjani koguo we agika magongona make agiciria ati areka ati mwana waku akona mwana wake ki tondu guo niguo field of battle cithiaga weka wega no we wei ranyita koguo ri umenyaga ona maundu mari ureka we ndurionaga uria ureka in human terms no spiritual terms ri hena havoc ano korwo ikite hathara nene muno Satan ni anakuhura mbara tondu maundu mari ureka ri we mundu nduramenya no kiroho-ini ri you are creating havoc wanyita nawe ugamenya atiriri uthii na mbere guikara haria kigunyi tondu riria we mangimenya we mbara we ni matoragia muno ri na makamenya atiriri mundu uria ri ni tutoragia muno na tukamenya atiriri haria kigunyi koguo nawe no nginyagia urutwo kigunyi-ini nigetha wehera haria ri magutaimite atia magutaime makuraga koguo nawe menya ati agikorwo turaga haria uhuthagira ravu ri ndukanageria ume ha ati wikare uge ati ni kawai
tondu menye atiriri haha tiri ati bara ati half time it is continuous ndukanaikaragie uguo igiciragia gwi thayu ndirona maundu maku marathie we wahoga gukorwo ni guikirio tubebe utaimwo nigetha mugui watu guko gutore anyita na rĩrĩa waikara uguo ukamenya wona maundu ta me sawa ukamenya matisa to the physical man ni arahenio no the spiritual man no target na nikio igua kinya mundu spiritually no oragwo no ko physically no arathiki arathie maguru no it's just a matter of time igua mundu ucio ni athi ni ahuruka anyita ru kiuria kingi kunjuritie ni kiriku nigetha ati kiuria kiu kingi gukuritie ri gwiciria ona tutigota gugicokia na mwiroreri wa Kijiji Official twacokereria o ndagika citari kurene tuguka kwaria uhoro wa ibuku ria Revelation 22 to ni tukwenda tutaririe ruru rwa gicicio ni ruriku mai mama muo ni mariku riu hau ni tuguka na tukwihoka ati ni tukugia na ihinda o ringi riega na mwiroreri wa Kijiji Official ndukaumio hau o ndagika nini tu tucokererie.